Thutha wake kwaga gwikinyia mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mũingĩ ya Senate mũthĩ wa Jumatatũ, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ũmũthĩ nĩ ekinyirie na kũng'ethanĩra na ciũria cia ũhũthĩri wa makĩria ma ciringi mirioni 213 cia kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Wabici ya mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari nĩ ekĩrĩire nganja ũhũthĩri wa ciringi mirioni 113 iria kaunti ya Murang'a yamũkĩire kuma kũrĩ thirikari nene, ũndũ ũmwe na ciringi mirioni 100 iria iheanĩtwo nĩ andũ kĩũmbe kũrĩ thirikari ya Murang'a. Mũthuthuria wa mathabu ma thirikari ningĩ nĩ ekĩrĩire nganja gĩtũmi gĩa thirikari ya Murang'a kũhingũra akaunti igĩrĩ cia bengi mũgarũ na watho cia kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũhũrana na COVID-19 na kwamũkĩra ciringi mirioni 100 iria matahũthĩrĩte, no wa Iria oigĩte no ciringi 67,000 tu ciheanĩtwo. We are saying it was not a fund because a fund follows very specific steps before it is opened. Number two, it was an account. This account was duly opened with the Authority of Treasury, and the authority letters and documents are already there, which were done, I think in April 15th of April last year. Wa Iria ningĩ nĩ eteteire na njĩra nene ona gũtuĩka nĩ etĩkĩrĩte atĩ watho ndwahũthĩkire kũhingũra akaunti ici, ona gũtuĩka mbeca ici citihũthĩkĩte na njĩra o yothe. If it received any money, then the money was supposed to be swept to to revenue account. For disclosure purposes, people didn't give cash. People are giving in kind. There was a donation of only 69,000 Kenya shillings. Not a single cent has been drawn from that amount, from that account. Ũhũthĩri wa ciringi mirioni 30.8 iria kaunti ĩno ĩrogotete ta igoti nĩ wĩkĩrĩirwo nganja, no gavana oigĩte mena maratathi ma kuonania ũrĩa mbeca ici ihũthĩkĩte. The disparity of the county owned source revenue of 33,893,669, which the auditors did not see, or we do not confirm that expenditure because no documentation of that effect was provided. Ũheani wa kandarathi cia mũigana wa ciringi mirioni 3 kũrĩ kambuni igĩrĩ iria ciaheanire irembeko cia maniũrũ citakinyanĩirie ikĩro nĩ ũndũ ũngĩ weyumĩririe gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ. Yeah, thank you. Two questions. One, maybe that document which the county executive of Murang'a is relying upon should be shared with the committee, and also the auditor. We look at it and then we make a determination. Hamwe na ciũria ingĩ iria cieyumĩririe nĩ ũrĩa kambuni ya Sacco Pharmaceutical yarĩhirwo ciringi 127 maita merĩ, oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩku wa ciringi mirioni 5 harĩ kũgũra mbembe hatarĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ. We were giving food to the vulnerables, and even Senator Kang'ata gave food. And Senator Kang'ata, thank you very much because you helped me in giving food. So you know the relationship. The vulnerables suffer most. We even gave some to bars which had been closed, and we had a list of those people. So, Senator, you also supported me in doing that. So there is a relationship. Rĩu gavana wa Iria arĩ na thikũ 7 kũneana rĩthiti na maratathi ma kuonania ũrĩa mbeca ici ihũthĩkĩte kũrĩ kamĩtĩ ĩno na mũthuthuria wa mathabu ma thirikari nĩguo kũmenyeke kana mbeca cia mũingĩ nĩ ciungumĩtio. Maya magĩthiĩ na mbere, gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro nĩ ekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 382 cihũthĩkĩte harĩ haro-inĩ ya COVID-19. Nyoro oigire kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkĩte kwandĩka aruti erũ a ũgima wa mũingĩ na gwaka thibitarĩ ya Ruiru. Kamĩtĩ ĩno no ĩkĩrĩire nganja kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 10 cia kũheana mathomo kũrĩ arigitani. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.